turi o hau ri ni ngwenda ututarĩrie riu hihi future ya Kithure Kindiki no tuone kahinda gakinyi ati ona kenya gukorwo kibai maybe for president tondu ahota gwĩtithia president na andu nĩmegwĩtĩkĩrĩka Kindiki akarigia ta Mudavadi na niĩ ona ndingĩigua thĩna ngiuga ũguo na ndirĩ na mbara niĩ ndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Gema kĩrĩa kĩnyitithanagia ndũrĩrĩ ciothe citũ ũguo ndirĩ na mbara na Kindiki. Kindiki nĩ mũndũ mũthomu na nĩ mũndũ tarĩ maũndũ maingĩ na ndarĩ ũrũme na ndarĩ mbara no Kindiki gĩciaca ahana mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi. Mudavadi erĩtwo inene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya no ũngĩmwĩtia andũ 200 kũrĩa Western ndangĩkũrehera ũngĩmwĩra deriva itĩ igĩrĩ cia MCA ndangĩderiva ũngĩmwĩra deriva gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ cia mũmbunge ndangĩderiva so because he's not a mobilizer ndikanwanyita no teti maita maingĩ ma professor matiĩkaga wega mũno teti-inĩ tondũ teti nĩ wendaga mũndũ wĩna ũjuakari wĩho na mũndũ ahota kũingĩra na rĩya ya kawaida na and therefore mũndũ ũgĩtwo Professor Kindiki niĩ no ngwĩre ona angĩhĩtithio mũthĩ atuĩke DP 2027 William Ruto ndakamoya ndakenda kũmuona hakuhĩ nake tondũ ngina kura cia Tharaka Nithi kũrĩa imĩte ndakahota kũrehera William Ruto tutirĩ mbara nake na tutimũthũire no kũringana na ũteti wikarĩte Gachagua gĩtĩ-inĩ na atarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ngũrani yake kĩũteti na Kindiki rĩ nĩ ta thĩ na igũrũ. Kindiki is not a mobilizer gũtirĩ kĩndũ angĩ mobilizer politically rĩ Kindiki is totally irrelevant hatirĩ kĩndũ aratwara metha-inĩ ya William Ruto kĩũteti na tutikũmũhũra na hĩtithio tondũ nĩ mwana witũ tutikũmũhũra na hanini ndĩrakũria mũthenya ũngĩ Kindiki nĩ rithathi njega no ĩ moko-inĩ ma njakara tutikũmũhũra tondũ nĩ mwana witũ tondũ thũ itũ nĩ ũyũ wĩhithĩte thutha wake na kwĩ hĩndĩ ikinyaga kũrĩa gwĩcagi ndona ngui citũ gĩcagi ikĩhithana karũnyeki geciria ndũramĩona na rĩu ngũria atĩrĩrĩ no nĩũramĩona tũrĩ o hau rĩ nĩkĩ gĩkĩ basi president akĩonire kũrĩ Kindiki tondũ wagĩkiuga Kindiki has nothing to offer nĩkĩ gĩkĩ president ũngĩcirĩria maybe agĩkĩonire nĩguo akĩmũrehe atĩrĩ kĩndũ kĩronire gwĩ Kindiki rĩ onete mũndũ angĩthiora tarĩrĩ heke kitwa rĩa cietagwo koiro ciakoragwo ithioretwo tũĩ kana kwanyu nĩ ciakoragwo kana mũbara rĩu mũndũ ũgĩtwo William Ruto onete mũndũ angĩthiora amwĩra teng'era harĩa agateng'era harĩa mũndũ ũtangĩmũria kĩũria mũndũ na angĩmwĩra thiĩ ũhe thumu andũ akwanyu egũteng'era mbia mahe thumu marĩkia gũkua rĩu nĩguo gũcoka gũka kũripoti so William Ruto arenda mũndũ hana ũguo mũndũ ũtangĩmũria kĩũria na namba igĩrĩ na nĩ wega andũ aitũ bamenye tondũ rĩu rĩgũtenguo nĩ rĩteire andũ aitũ rekei twarie ma mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩthondeka thirikari ya 2013 na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta okire na kĩama gĩa TNA okire na kĩama kĩa URP Uhuru agĩũka na kĩama gĩa TNA na gwatuĩka Uhuru wa Kenyatta nĩwe flag bearer William Ruto agĩtuĩka nĩwe gũkorwo DP nake etirie kĩndũ gĩtagwo 50% of the government na nĩ wega andũ aitũ bamenye ũmũthĩ aheirwo nuthu ya thirikari akĩneo ma minister akĩneo ma PS akĩneo ma parastatal agĩcoka akĩneo mbeca bari cia kũmwĩtĩkĩra nĩguo etĩkĩre gũkorwo DP ndikanwanyita na mĩaka 10 araranire thirikari ya Jubilee ĩrĩa ĩretagwo ya Ruto ena mawaziri make nĩ mũronaga ũguo ena ma PS ena ma parastatal ũmũthĩ ũyũ rĩ atũkungĩria wara tondũ we ndekwenda ndekwenda kũdeputizwo nĩ mũndũ ũrahota kũnegotiate na gwĩtia kĩndũ gĩtagwo 50% power sharing na nĩkĩo arenda mũndũ gwĩtwo Kindiki tondũ Kindiki ndangĩhota kũhoera nginya ona mũndũ ũmwe kuma Mount Kenya wĩra no Rigathĩ wa Gachagua nĩ arũgama akaiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Uhuru wahetwo 50% ithuĩ nĩ tũrakuoneire kura thĩinĩ wa Kenya Kwanza kuma gĩtarũ kĩa Gema ona ithuĩ itĩrĩ tũhe nuthu thirikari maparastato he andũ aitũ nuthu na ũguo arekaga kĩhoto kũringana na kwagĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua tondũ ũguo nĩguo William Ruto ekire 2013 na nĩkĩo muone thirikari Uhuru wa Kenyatta agĩkũyũ matiarĩ ingĩ tondũ 50% yake ya thirikari ya heo rĩ abocirwo amĩgaĩre bũrũri wĩ wothe akĩne Jaruo akĩne Sumarĩ akĩne Baruya akĩne Gĩthii akĩne Ikamba na akĩne Gĩkũyũ ya William Ruto 50% rĩ amĩgaĩire andũ a rũrĩrĩ rwao rwa Kalenjin marĩ yothe na rĩu hau nĩho William Ruto atarenda nĩkĩo arenda mũndũ ũtangĩhota kũhoera nginya mwana wake wĩra thĩinĩ wa thirikari rĩu rĩ 2027 andũ nĩ makĩgete mũno na makona harĩa twehĩngĩcĩire mũno nĩ gũthiĩ nĩ kũingĩra ngari ene ithuĩ tũtarĩ na kĩama gitũ Kindiki nĩ mũrona ta rĩngĩ angĩthondeka rĩngĩ kĩama rĩngĩ nĩgetha agagĩthurwo deputy president kana mũrona Ruto akahũthĩrwo strategy ya kũnyitithania ciama gũtũcokia ũrĩa twarĩ nayo na kũu 1992
tondu we nitaguo kuringana na niĩ nitaguo kĩonekaga tondu ona Jubilee idea ya Jubilee kũnyitithania Jubilee ciama nowe warehire nĩ wona ka 2027 ka ithuĩ tũkaingĩra na kĩama gitũ kana Ruto akenda mũndũ ũgakorwo akĩingĩra kĩama gĩake kĩndũ kĩa mbere ngũkwĩra Ruto ũguo werwo na ũguo werwo nĩ mheshimiwa Kindiki ndangĩka ũndũ ta ũcio Kindiki nĩ ũcio wa kuga yesa nĩ kwĩrwo ageka nĩ wanyita koguo ndũka expect atĩ Kindiki he kĩama gĩake kwanjia koguo ona thaa ici tũrarĩrĩria thaa ici nĩ makoretwo makĩhũra wetangura mũno na nĩ njũĩ nĩ muonete ũndũ ũcio akĩrwo kĩama gĩake gĩtuĩke gĩa kũmanji na UDA kumaanisha Ruto ndarenda anything to do with anybody with a political party no ũrũmwe wa kĩrĩma mangĩenda kũgĩa na ũrũmwe rĩu gũkũ kĩrĩma nĩkuo kaigwo kwĩna that kind of coalition ya ciama Moses Kuri ithe matirĩ na kĩama gĩake ndirĩ sure na ũndũ ũcio no kwĩna andũ aingĩ mũno mena ciama ciao nginya Wangũkũ hena mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kĩũnjũri those people have their own party na parties icio igĩũka iform ona Gachagua nĩ ndaigua nĩ akũgĩa na kĩama gĩake mangĩ form coalition mahote gũkorwo makĩaria kiugo kĩmwe ta ũrĩa wonaga Raila Odinga nĩ araria kiugo kĩmwe na andũ ake ma form coalition no mahote gũform a very big part of the government rĩu rĩ we ũngĩmatara mũndũ akona kĩama gĩake ndiĩ njũkĩra kĩama gĩakwa to form coalition Mount Kenya mũndũ akona kĩama gĩake Wairia na gĩake Gabagwe na gĩake Moses Kuria na gĩake Kĩũnjũri na gĩake Gachagua na gĩake atingĩkorwo hena problem tondũ arĩrĩ o kĩama o mũndũ ena ideology yake o mũndũ ena his own thing ũndũ ũrĩa arenda gwĩkĩra andũ through his party no coalition ya form mũtũrĩ ya formirwo ya Kenya Kwanza rĩ iyo rĩu no ma form coalition meite rĩtwa fulani yes mũndũ arĩ ona kĩama gĩake no nĩguo mũhote ku this government kana gũkorwo mwĩna a big share of the government ha ndĩrarĩrĩria ũhoro wa Mount Kenya nĩyo ndĩrarĩrĩria ona wanyita na nĩguo Mount Kenya tũtigakorwo tũtarĩ na ũrũmwe rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũhonia thaa ici nĩ coalition tondũ ndũngĩthi kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Wangũkũ dissolve kĩama gĩake na rĩu ngũria rĩ nĩrona tarĩ ũrũmwe atĩ Gachagua na kĩama gĩake Mwangi na kĩama gĩake Gabagwe na kĩama gĩake Moses Kuria na kĩama gĩake Ndĩndĩ na kĩama gĩake o mũndũ wothe na kĩama gĩake ũcio nĩ ũrũmwe kweli njokie kĩũria kĩu njokia tiga andũ makorokire nĩ nyama rĩ ngui nyingĩ ihĩta-inĩ rĩ nĩ njega mũno tondũ o ũrĩa ngui ci nyingĩ ihĩta-inĩ noguo probability ya kũnyita thia ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ no ngui cingĩnyiha mũno ihĩta-inĩ rĩ cinyihe mũno ihĩta-inĩ probability ya kũnyita thia noguo ĩkoragwo ĩ thĩ korwo ngui ciothe ciarehwo rĩ cina muoroto ũmwe wa kũhĩta thia rĩ at the end of the day thia ĩnyitwo rĩ wa Kero wa Gatharigo wa Kani wa Kahigo rĩ bora tu ĩgayanwo wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ niĩ ndikuona hena mehia ngui nĩ irĩkũ cingĩhĩta-inĩ na ngiuga ũhoro wa ngui cingĩhĩta-inĩ rĩ ndĩiga ũhoro wa gĩtarũ gitũ kĩa bũrũri wa Gema rĩ nĩ tũrekwo ciama iria ikoretwo kuo rĩ ta PNU na Jubilee na iria ingĩ ciothe iria ikoretwo kuo rĩ ciama icio itikahũrwo ciama icio itikaninwo andũ acio matikaintimidatwo for as long as twĩna muoroto ũmwe na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya twĩta rũrĩrĩ atĩrĩrĩ thũ itũ nĩ ĩmwe William Ruto ũguo kĩama kĩrĩa gĩgũthondekwo tondũ nĩ gũthondekwo kĩama kĩngĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ na ndĩramenya thaa ici rĩu nĩ ohĩgĩte ti ũrĩa ahana akĩingĩra ũteti-inĩ rĩ kĩama kĩrĩa gũthondeka nĩ tũgũkĩhĩmbĩria no ona twakĩhĩmbĩria rĩ etĩkĩre ona ciama iria ingĩ ciĩkuo rĩ aikare thĩ na party leader acio tũthondeke kĩndũ gĩtagwo alliance rũrĩrĩ rwa Gema rĩ tũkorwo ithuothe mĩgwĩ itũ rĩ twerekeirie thũ ĩrĩa itũ William Ruto nĩguo tũhote kũnyita thia mwaka wa 2027 na rĩu we rĩ nĩ ũkuona kaĩ andũ raia ĩngĩkorwo na faith na ciama iria icio iga atĩ cikacitũre okuo ciama ciana to betray ta rĩu ona thaa ici hena mũndũ ũngĩ mwĩra ũhoro wa Jubilee mũndũ ũcio e Jubilee nĩ njũru biũ he mũndũ ũngĩ mwĩra ũhoro wa PNU mũndũ ũcio e PNU nĩ njũru biũ he ũndũ njugaga nĩ ndĩretĩkania nawe maita maingĩ kĩama kĩa nathana rĩ nĩ gĩkinyaga kĩndũ gĩtagwo political menopause na history ya kĩama gĩa KANU twĩnayo hĩndĩ ya kĩarĩkire wathani 202 ona Moi endete nendete atĩa Ahuru na Gideon mageria gwĩtindĩka na William Ruto gũtirĩ kũndũ gĩathire tondũ nĩ kĩarĩkĩtie life cycle yakĩo ya gwathana tuoka mwaka wa 202 twena kĩama gĩetagwo naki kĩarĩkia gwathana rĩ gĩokire gĩgĩthira tũgĩkĩgĩa na PNU yarĩkia gwathana rĩ
Kĩama kĩarĩkia kũruta kũhurũka wĩra rĩ, PNU nayo ũhoro wao wathirĩra hau ũguo. Kũringana history ya ũteti wa Kenya rĩ, kĩama kĩarĩkia gwathana nĩ gĩkinyaga kĩndũ gĩtagwo political menopause, rĩu gĩtigĩkĩra hau rĩngĩ nĩ kĩrarĩkire climax. Na hau niho tũrĩ PNU twĩna Mount Kenya, twĩna Jubilee, ciama icio rĩ itingĩhota mũno kũrehe vibrancy kana mwarahũko thĩinĩ wa Mount Kenya ta kĩama kĩerũ. No rĩu rĩ enacio rĩ nĩ andũ a nyũmba itũ na to no mainyitĩrĩirie handũ ha tũhĩtanie na twambie kũrũa nĩ kũmera tu cininei rĩ kana mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kaba marekwo maikare. Mangĩhota kwarĩria ndatwana na andũ 10 mamaigue rĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ rĩ ngai njega. Mangĩhota gũka tũderivĩra gĩtĩ kĩmwe kana itĩ cia MMC kana gĩa seneta rĩ ngai njega. PNU ĩkahota kwarĩria andũ a kĩrĩma na kuoneka andũ erĩ tumegũthuna PNU rĩ ngai njega. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ tũkorwo twĩna alliance kana coalition ciama ciothe cia rũrĩrĩ rwa Gema ithuothe tũkorwo mĩgwĩ itũ twerekeirie thũ ĩmwe. Ũguo nĩ ta kuga kĩama kĩa ODM rĩngĩ gĩgĩtũire ho tondũ gĩtikĩrĩ gĩathana. Korwo Raila anatuĩka president gũtingĩtũire ODM. Korwo Kalonzo wa Musyoka anatuĩka president gũtingĩtũire Wiper. Kĩrĩa gĩtũrĩtie ciama icio nĩ kwaga gwathana. Tarore UDA rĩ ona ndĩnĩte mĩaka ĩrĩ. No tondũ nĩ irahathanire rĩu ũhoro wayo nĩ mũthiru na tũtigĩtie tu o gũthiĩ kũhurũkia kĩama kĩu mũkorobia-inĩ andũ mahande mahũa. Otherwise KICU tukĩrĩkĩrĩria rĩ rĩu after maũndũ maya mothe after politics ici ciothe rĩ tũcoke kwĩ Mũkenya nĩ akũrutĩrwo wĩra rĩu tondũ nĩtwakĩona ta politics cigũgĩthiĩ cigĩthirĩtie ũguo kana politics nĩ ndĩ cikuongerereka. Na Ruto nĩ egũka Mount Kenya na reception yake angĩkorwo nĩ agũcoka na njĩra ĩrĩkũ Mount Kenya na nĩ egũkorwo received. Maũndũ nĩ merĩ na ngũheana maũndũ macio me merĩ kwĩ ya Kenya maybe time will tell. One, hihi rĩngĩ mangĩ succeed kwĩhĩtithia Kindiki mahota kũmũitũrĩra mbeca nyingĩ mũno ageria gũka Mount Kenya akĩgeria gwĩka project itarathira oneke ena mbwembwe nyingĩ mũno cironeka ta biũ kĩndũ gĩa gũtũma rigathi oneke ta ũndũ aramenyaga. Mahota kũhũthĩra kandi ĩyo magĩcire mekũhũthĩra Kindiki kũgĩa na kĩmwarahũko na kuoneke Kindiki anga nĩ mũndũ wa wĩra rigathi nĩ ũndũ arekaga. No mecire kũhũthĩra kandi ĩyo. Mangĩkahũthĩra kandi ĩyo rĩ ithuĩ tũtiria kĩndũ. Maendeleo mangĩgoka rĩ nĩ mbia citũ nĩ tũkamũkĩra. No gũcokia kara harĩa twarũmĩirwo rĩ tũtigetĩkĩra rĩngĩ. Ĩyo nĩ kandi ĩmwe mangĩhũthĩra. Ndera Kenya nĩguo makomera. Kandi ya kerĩ rĩ mangĩhũthĩra rĩ kĩrĩma nĩ gĩtuĩte cira gĩtirenda ũhoro wothe wĩgiĩ Kenya Kwanza. Na twĩ mood-inĩ ya gwĩciria ũrĩa tũngĩcokanĩra tũbange ũteti witũ ta rũrĩrĩ rwa Gema. Ũguo William Ruto rĩ ahota gũkinya handũ akĩgũre guoya one athiĩ Gĩthũrai rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria. Oka Mũrang'a rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria. Atetire nao nĩ tondũ nĩ matũkunyanĩire mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA nĩ matũkunyanĩire kũrĩa bunge rĩ na nĩkĩo nginya ndĩrakena mũno makĩgirio kwaria mathiko-inĩ rĩ tondũ gũtirĩ na bata wa andũ acio gwĩtĩkĩrio kwaria mathiko-inĩ tondũ angĩkorwo ndũraria bunge kũrĩa wandĩkĩtwo waragie nĩguo twateithĩka ĩ mathiko-inĩ ũraria mũkuiari ũke ũthoni-inĩ ũraria we nĩ ũragũrwo kana ũragũrana kanitha-inĩ ũraheo microphone wa ndagĩka 10 we pastor hena andũ ũrabatithia kanitha-inĩ angĩkorwo ndũraria bunge kũrĩa ũbatiĩ kwaria rĩ maũndũ-inĩ ma mangĩ waheo platform wĩkĩte nayo. So abunge tondũ nĩ matũkunyanĩirwo rĩndĩ rĩ ona nĩ maramenya ground ti kwega. Na ithuĩ no tuge atĩrĩrĩ mwana nĩ aciragwo na ageka atĩa na agakua. Mĩaka ĩno ĩtigarĩte 3 rĩ ona tũngĩaga kĩndũ kĩngĩ tũkuona thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ tũtikũmaka mũno ta atĩ tũhũthĩre kahinda gaka gwĩbanga wega kahinda karoka ga 2027 rĩ tũtikana afford gũte time 10 rĩngĩ. Wow.